family ya Dagitari Richard Leaky yugite Leaky wa miaka 77 akuire umuthi. Leaky uria uikaine ni uthuthuria wake wigie kihumo kia mundu, uthuthuria uria tafanagiria rugongo rwa bururi, ni umwe wa athuthuria a Kenya a history aria matamburikite ngathi-ini ya kimabũrũri kuria andikite mabuku 8 megie kihumo kia mundu. Leaky akoretwo ari muhari-ini wa mbere kuhuranira ihoto cia nyamu cia githaka, akiamurwo ni president wa keri Daniel Arap Moi muthia-ini wa miaka ya 80 gutongoria ruhonge rwa riu rwa KWS riria kwari na ugwĩmi wa gikiro gia kuguoyohia wa nyamu cia githaka, na agiathana agwĩmi moneka makahũrwo rithathi, undu uria watumire amenwo ni ikundi itiganite ta amwe a ateti no agitikirika kimabũrũri. Leaky ari umwe wa atongoria aria manjĩrĩirie kiama gia kiuteti gia Safina, akiuga kiari gia kuhurana na ungumania thirikari-ini na kumana na urugari wa kimabũrũri kumana na ungumania Kenya, agituo munene wa uruti wira wa muingi mwaka-ini wa 1999 kuria afutire wira makiria aruti wira 25,000 a thirikari na honge cia kimabũrũri gicokeria Kenya uteithio, no agicoka kufutwo wira mwaka-ini wa 2001. Mwaka-ini wa 2015, President Uhuru Kenyatta akimwamura gutuika muikiriri giti wa bodi ya ruhonge rwa utungata wa nyamu cia githaka KWS kuria arehete mungaruruku kiheri na amenyereri a maria maturigicĩirie makiregana na mwako wa reri ya guthie Mombasa iria yahutagia nyanjara gakundi cia nyamu. We akiuga nyamu muingi hamwe na tabarĩra cia uthii wa na mbere no maikaranie. President Uhuru Kenyatta agitongoria bũrũri gucakaya gikuo kia Leaky, akiuga ngumo yake ihunjite kimabũrũri na utungata wake ruhonge-ini rwa museums na kungi ni kionereria gia gitio kiu. President akiumireria family ya Leaky ni agathiriirie wiheani wa Leaky hari kuumba ikundi cia gutetera maria maturigicĩirie hamwe na nyamu cia githaka. Leaky athomeire cukuru-ini wa Lenana na university-ini wa Cambridge gatagati-ini kaingĩ. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.